Thutha wa Minister wa Ugitĩri Professor Kithure Kindiki kuhithuria kũrĩ na mũhunjia kuma Malindi ũrathuthuria gĩkuruhanio na kĩrĩra kĩa ndini kĩogomu icera-inĩ rĩake mũtitũ-inĩ wa Shakahola gũthũrima mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ya etĩkia Paul Nthenge Mackenzie, mũhunjia wĩ ngumo ta ndegwa ndui Ezekiel Odero nĩaikĩtio ngono. Odero anyitĩirwo kanitha-inĩ wake wa New Life Prayer Center itũũra-inĩ rĩa Mavueni mwena ũcio wa Malindi. Thutha wake kũhũngwo gwa thikũ igĩrĩ, Odero akinyĩtio nginya cikaro nene cia rũhonge rwa ũgitĩri gĩcũa-inĩ kũrĩa gũthiĩ na mbere na kũhũngĩrwo kaunti-inĩ ya Mombatha. This morning we have arrested Pastor Ezekiel Odero of the New Prayer Center and Church at Mavueni in Kilifi County on allegations of the deaths that have been occurring at his premises and reported in various mosques or institutions. Si Mungu akufanye utengeneze historia. Ndũmĩrĩri ya Minister wa Ugitĩri Kithure Kindiki kũrĩ nyũmba cia mohoro yugĩte mũhunjia Odero araharĩrĩrio gũkinyio igoti-inĩ gũthomerwo thitango cia njũragano kĩmumu cia arũmĩrĩri yake. Kanitha wa Ezekiel ũrĩa ũthiagwo nĩ makiri ma andũ o mũthenya kuma kona ciothe cia bũrũri nĩ ũhingĩtwo na andũ igana rĩmwe arĩa mauma kuo makahonokio na nĩ mekwandĩkithia riboti na maabitha a borithi. We've also taken action and closed down the prayer center going forward. So we are urging and giving information to the public that prayer center has been closed down and whoever was in there has been cleared out. Kũrĩa cukĩrwo etĩkia na arũmĩrĩri kĩhĩria mũhunjia ũyũ makoretwo magĩkuĩra kanitha-inĩ wake na magakinyio mocarĩ-inĩ itiganĩte mwena ũcio wa Malindi. Mocarĩ ũĩkaine ta Milele nĩ ĩrathuthurio rĩrĩa aruti a wĩra mocarĩ-inĩ ĩyo mahũngĩtwo nĩ maabitha a ũgacerũ. Mũmbunge wa Kilifi ya rũgongo Wenbaya kũrĩa kanitha ũcio wa mũhunjia Ezekiel wakĩtwo erĩte mbunge ũrutani wa Ezekiel waigĩrĩrwo kabirũ-inĩ ũrĩ na ũcuke kuona arwaru mararutũrũrwo mathibitarĩ-inĩ kĩmumu na magakanio kũnyua ndawa kana gwetha ũrigiti o wothe. Children who are sick are being withdrawn from the Kilifi County Hospital and taken there to that pastor. They are prayed for, they die, and they are taken. Women and men who take antiretroviral drugs are being told to stop. Mũhunjia ũyũ arerĩkana gũkundia ciana kĩrĩra gĩcambicũre, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na nĩ ũcenjetie mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ wa ciana. Mũhunjia ti Ezekiel no arahũngwo igũrũ rĩa ngwatanĩro yake na Paul Nthenge Mackenzie kũrĩa mĩĩrĩ ĩngĩ ĩrĩ thikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola na gũkinyĩria igana rĩmwe arĩa makuĩte kumana na wĩtĩkio mũgomu wa Paul Nthenge Mackenzie wa gũtindĩkĩrĩrio kwĩima irio na maĩ. Uthuthuria wa mĩĩrĩ ĩrĩa ithikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩ yambĩkĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Malindi rĩrĩ kũrerĩkana amwe akuo maya gũkorwo moragirwo na njĩra ya gũitwo kana kũringwo na kĩndũ gĩtuhu mĩtwe na thutha ũcio gũthikwo marĩ kĩmumu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.